ine shida gweta manyari na Mũrĩtũ Sir James na inyuothe mumenyage ni twendete mũno tukenagio ni utungi ucio mwega ati turakwendera ogie na muthenya mũrathime ni mwarikia kwaria maundu megie uhoro wa ugendi na maundu megie uhoro wa ona gutiko kiumo memerekia muri hire mwena kama gwaka ngethe na Mũrĩtũ Charles Gakuo ngituingire ndereti ya muthenya wake ya muthenya wa umuthi ya keri na no muthenya wa keri ni muthenya turore uhoro wa Mũgambo wa mbeũ njithi kana mundu mwithi ni akoretwo akirumirira maundu maria marakihanika umuthi kana uria kurahanika bururi onake ni arageria kwiyuria kuhana atia bururi-ini twina njamba ya kuma kuria kurita kahuro ni kuria kiharu iri kuria kaunti-ini ya Murang'a njamba igwitwo Kamau wa Mutuota Kamau tuta ni mwanake munini kana no njamba njithi na tukwaria maundu maingi muno megie uhoro wa Mũgambo wa mundu mwithi arona atia ni miaka iriku ikuo nginya thirikari-ini nene na thirikari-ini nini nagirie gutua matua mahana atia thaici kurathi uria kuhana bururi-ini wikorwo na kiuria kana woni ndumira na baita SMS ku thindi wa studio ni igire inya no the Facebook page ya INooro TV kana na njoroge wa githĩnjĩ tuko tukirora maria ukorwo ugituma ku thindi wa studio kuhana atia njamba igwitwo Kamau ijagirite muno. Yes, good morning. Njoroge wa githĩnjĩ. Yes. Na wambere huthire mweke wa gucokeria Ngai ngatho niguo tondu gituhe utuku mwega tugagikoma na tugokira niguo na tukahurana na thabarĩ ya ngari na tugakinya guku ri wambere ni ngatho kwi Ngai wake ni ukigeithia athikiriria aitu othe na eroreri INooro TV okundu guothe makire niguo waimo kahuro ndoimo kahuro kahuro niki kingi kahuro oria ngukaga uguo ri ni ndakora matura mamwe mena mbura no kuracisia toka gwitu kejogu no guciciite toka kahuro kugutiuma mbura wakinya hario mugoiri kathoreki riri akora mbura ku nene no guothe gukire thayo ndatambe unjire atiriri ni hetagwo mugoiri wa tiri ri kana hetagwo mugoiri wa tiri niki kwari atiriri wega tukaragia tondu na turi andu ethi ni wega tukamenya nginya tondu turoka maundu ma mundu mwithi kiharo itu ri bara ithatu meja kiharo constituency correct ongiuma haria mukuyu bara gukurehe kahuro urikirie murira jazi uthite ginya githabo iyo itagwo yake ya mugoiri iyo ni bara ya mugoiri ungimita yothe ya mugoiri tondu kari oko gutia ringi he bara yumite maragi ikagerera kurugita gatheru igathii wa njengi ikurikiria kahuti ndamiona riu thita muhaka-ini witu na kangema uguka riu bara ungiingira oha maragwa uingirira maragwa ri uguthie kundu uguka utuikanite kundu gwitukiria maragwa ndirahona wega wi maragwa ri uthite naguo guthii thibitari ri uguthii handu hetagwo Kamaguta station ya mbere ya kiharu mwena ucio wa kianda kundu gwitagwo wa Ndutumi wambata nayo ri kagari ukiurikiririe kundu gwitwo wa Githagara ri iyo nio mugoiri wa tiri yetagwo mugoiri wa tiri niki andu na me wa nguri ndingitikire mugoiri no riu twi kahuro na mwena ndiragutarira wa Githagara bara ino gukuitwo ya Githagara riu nikio yari ngurani bara icio ciene cia mugoiri no mugoiri no irami nerengere ya tiri ni bara ya tiri niketo mugoiri wa tiri thank you muno mundu wa birutire kuwa wa tiri tondu mwititiri umuthina rami yothe governor uria wiku umuthi Irũngũ wa Kang'ata MP wa Kiharu MP wa Kiharu niguo maririe na deputy president then William Samoei Ruto agitwe barabara iriku na giako uguo yakirwo Irũngũ wa Kang'ata gitiga gwetwo wa tiri thank you muno mundu bara Kamau ni junior rero uria bururi uhana na wita mundu wa munini no uronore kuhana we ukirorera ri ni kwega kana ni kuru kana kuhana atia tatuhe bita tucorere bica kuma maitho-ini maku wita mundu mwithi uria bururi uhana mundu ugiwa ni kwega ri oma ni kuhenania arahenania oma ni kuhenania arahenania na haria kurituhire mundu ucio mwithi ri niwe wi miaka-ini ya kwirera na guthondeka family koguo ni kuga kungimurituhira rucio rwa bururi ona rwa family citu rwithi no kira tungiuria na ithe turi andu ethi ri tutingiuga uguo ati gwa Kristo tuguikara uguo kira tungiuka ni kuria mundu wothe munini etikire kurituhania na Tareke jambe jokio hanini ona turacaria solution ya uria gwerire gwika hindira muraikara muri andu ethi kana mwi kirabu-ini kana mwi mubira-ini kana mwi kiharo-ini kana mwi kanitha-ini what is the conversation mura have muri andu ethi kidu mundu mwithi yes ehoketie maundu maria marathi na mbere maria marekwo ni thirikari igire ikorwo county government kana national government correct koguo riria waigua ati ni kwaritoha muciari aritohanirwo hamwe na mwana wake na hindi yo tuikarite kuu turi andu anini ri
mundu wothe ni aretha o gacera karia angiumira nikio mundu wothe no meke aretha haria angiwonera gutuika ati ni tweruta taruathi hau kahura nduka-inĩ ri kana hau gatuya to gatuyandikire haraihu na yanyu ri kana ona na haria wahuraga kona karia bari mundu ikurukaga akoraga haria wetagwo atia hau wetagwo atia he handu mundu ahuraga kona gashap etagwo kairi-ini hau kairi-ini wakora jeshi ya nduthi ri mararia what are they saying wa mbere ndio gwetete andu a nduthi ri ona nio aria aingi na ni ku andu aria aingi mari na marona kaundu ga gwika in fact kumagia kwaga-ini undu-ini wa gwika ri alternative iria ingikoragwo very immediate ikoragwo gutwarithia nduthi kana kuheo school ya nduthi in fact maikarite hau uguo ri nduthi titari mwene koguo ni kuite andu aingi muno koguo no hote tu ngwire atiriri anake enyewe kana andu acio anini ri ni marariranira no makiriranira marariranira tu undu-ini turia very basic niki kiu mahuthagira okorwo ni mwanake ni aria amuguka ndaratwara school dio niguo akorwo na maundu mangi manene egwika ahote gukinyaniria tundu tou basic twa muthenya wa umuthi ti rucio ndai na horo wa rucio koguo yuthi umuthi no mareruta thina-ini uria menaguo makiria o wenyewe o uguo atario no ngethie stage-ini cia matatu ugukora matereba hena ngi asco kamagira o andu no thina-ini uyu mariri o no maretereba thiini wa reke tuyuria atiriri kwina watho urendekithio bunge ni iracokererio muthi na ni njui we ona andu hingite maitho ona uri mundu mwithi ona uri Murang'a ni njui maundu ma Murang'a ni gukuria tondu ni gukuria mieke ya maundu ma county ni makiri kuri andu ethi waikia maitho ri mwendekithio wa watho wita mundu mwithi ri ni wiguite uria ni ukoretwo kirumirira what is your general view kana meciria maku mahana atia megie watho mweru wa kana watho urenda gutwarwo bunge wigie kigina ngora kugara ciugo nini muno watho uhoro-ini wigie kigina na njuge andu aria twathurire hau nyambe ngwire ni matwiheirie muno andu acio ni twathurire maturugamirire kindu kiria kirahutia watho uyu muno ri okoko era marau support ni undu wa kiama kana murengo uria mari aria marauhura makauhura kuringana na murengo uria mari ni thoni nyingi muno mundu uthuritwo na kura agithi kuria Wanjiku urenda ndathi bunge ri ngabutira watho uyu wi ndiuhitukie kana ndiugoithie interesting niguo kurathie ukoria Wanjiku mukwenda watho uyu wi ngauhitukia kana ngaugoithia no watho-ini ucio njui ni munene muno na ndi wonete ri itangihota gukwira kana support kana ndige support ni undu wa terms iria huthika haria tondu ni jago ni maira amacio mamenyirwo ni abunge twakirwo ahokerwo ati kuringana na section 19 1A ri Wanjiku ndenda maundu mau mothe tutimenyita koguo kira kiagie ni mubunge uyu tondu mekuna ni matwaritwo irathi ici muno ri ni moke matwire uria watho uyu roiga tondu twi indo igire tuwe nyumba na tukamenya maguta na wagweta maguta ri Wanjiku ndarabatara gwiciria undu ungi tigatue matua na maguta no mubunge ni angiatwira atiriri maguta mayo na makuhinyiriria haha ri hihi watho-ini he handu hangi murigo uyu urahuthira nyumba ici cirerwo ri tondu mundu wi bururi-ini uyu waiguire William Samoei Ruto ega campaign nyumba ni atwiriire o hindi iria no riu tondu iraingira ki watho-ini ri na no nginya irihirwo ri uka ututhererie koguo kindu giagita watho-ini uyu ni civic education tutithomithitio tira ona ngiuria mundu ona kana ni egutua itua kana ndegutua ri ndoi ni kiho riu thoni iria ikire ho nene muno ni ikorwo ria wi bunge thiini ahana ona aroka guturia kana aroka gukuria tuikire kana tutigaikirie kindu to ni kia rendi kana ni kia blue riu biu ngurie mutumia ukumite gutua macani ri ukumite kwendia iria riake ri arathinika ni bithi mwana wake akorwo thukuru ri arathinika ni mabuku maria mwana aretio anengere mwana ti mwana ciari athome no kumwira wa mwira athi etha watho ucio athome nie ni nguguthurite ngagutuma nyumba-ini ya iciriro thie uthikiririe na to ni urahitukitie maundu mangi 5-10 utanjuritie ri ni ngira mubunge wothe ni ahuthire hakiri ciake theru na njega tumuhete hinya ucio koguo na njira nguhirire mahituka enda mendaga kuhitukia watho wa matho mangire matinda meka guturia kana makahitukia kana matikahitukie watho makihitukia mbeca ciao ri wakitukia mbeca ciao ri uri uraria kinjaruo ndeiguo uri mugikuyu uri uraria gikalenjini maragia ruthiomi rumwe
bora nĩ ũthiĩ mũrathĩrĩre ona igua ndũranyita ruga ndĩraria o ũhoro wa mbeca tuongerere agĩkũhera haya ndĩrenda gũcoka handũ harĩa andũ ethĩ makĩaria nĩroiga mena mwĩhoko tondũ nĩ njũĩ no ũthiaga mũgaikara thĩ mũgagĩciranga nĩngona mũkũnyua gacai handũ ta rĩrĩ nĩ Mũrang'a nĩha ona no mũnyue gacai hau ũguo Mũrang'a Makũyũ no nĩ mũkawa mũikarĩte thĩ mũkĩaria story rĩ wathikĩrĩria andũ ethĩ what is their future maramĩona atĩa kana tarũgo ũkĩrora future rĩ ũramĩrora na kĩ wa mbere rĩ nyumĩte Mũrang'a ndegũtharia kũrĩa kũngĩ nyumĩte Mũrang'a na nĩ ndĩrambangerwo Mũrang'a gũtongoragio nĩ andũ ethĩ gavana nyinĩ mũndũ mwĩthĩ mũnini wake nĩ mũndũ mwĩthĩ MC othe nĩ andũ ethĩ mũrona atĩa Mũrang'a no ngore kwĩna hope na njĩra igĩrĩ ingĩamba njoke kwĩ mũmbunge wa Kĩharũ cukuru cia Kĩharũ iria irakwo icio iguaga ciothe cina tairo na icio itikoragwo ikĩrĩ ng'ano icio ti ng'ano na twĩraga mũndũ umio kũrĩa ũkuma wenda kũmenya kana Kĩharũ thukuru ci tairo rĩ ndũkanjũrie irio kũingĩra hau ũrĩ taũni ĩyo rĩrĩ ingĩrĩo mũriganĩtie nayo hau na nĩ cia public ciothe mawĩra macio rĩrĩa mararutwo itũra igima rũcinĩ wonaga andũ ta 100 maingĩra cukuru hwainĩ ũkona andũ 100 maingĩra cukuru andũ acio nĩ andũ anini na atumia arĩa makĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ koguo mwĩhoko wĩho tondũ he ciringi ĩreka atĩa ĩracoka ũmũthĩ project iria cina gavana Irũngũ wa Kang'ata ECD ta igana rĩa kĩndũ na nyambĩrĩirie na haitũ harĩa Kahithe ECD ĩrakagwo gũtirĩ kũndũ kũngĩ andũ a wĩra mekũrutĩtwo kũu tiga no contractor ũgũkĩte tondũ nacio igũtendeirwo kũrĩa county government wĩra ũcio ũrarutwo nĩ ayuthi acio me kũu dispensary irakwo tagwĩ tũkuhĩrĩirie hau wĩtagwo Mbare ya Hiti hau Mũgoiri Mbare ya Hiti ũrakoraga koroga ti macini irarehwo nĩ ta gĩcagi kĩgima ũkona andũ igana rĩmwe jeci ndagua kĩgweta nginya thirikari ya kaunti ya kĩrĩa mũramwĩra atĩ ũhoro wa andũ ethĩ nona andũ ethĩ tuona me nduthi-inĩ andũ aya me nduthi-inĩ matirĩ kothi na ndinũerire andũ gũtwarithia nduthi-inĩ kothi ĩyo ti kothi mũndũ ũyũ nduthi ĩyo ĩngĩhĩtia tondũ ũrĩa spare ciĩna goro nduthi ĩngĩhĩtia ĩthũke nginya itawa mano amĩigire gavana kana twambĩrĩire na county tondũ mũrĩ andũ ethĩ na rĩu harĩ county ĩrĩa umĩte nĩ mũrera nginya ona gavana wa Irũngũ wa Kang'ata arore mĩtaratara ya andũ ethĩ nigetha mũndũ mwĩthĩ ahote kwĩrũgamĩrĩra nigetha ona akarengwo igoti in 10 years mũnyako mwĩtũ naguo Mũrang'a rĩ na njuge ũguo na arĩa matũthikĩria kuma Mũrang'a ũguo nĩ moĩ tondũ nake gavana ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ Ngai nĩ atwendire mũndũ umĩte gĩtĩ gĩa kanjũra agatukana na andũ wega biũ mũndũ tarĩ wambatĩra agoka MP ũcio nĩ MP ũrĩa mũndũ wothe anahũrwo gabica ũguo nake MP ũcio nĩwe gavana ũrĩa arathiĩ seneta nĩ seneta ũrĩa wathiaga ngari yake ĩgacuĩrĩrwo nĩ imwana ĩgathiũrũrũkĩrio wĩra ũrakinyĩrĩka ũmũthĩ ũguo gavana niĩ na ndanakorwo na hĩndĩ ngũhota kũmũkuhĩrĩria niĩ ndiramenya mũthigari wake nĩ ũyũ koguo ngwendaga gũkuonia atĩ nĩ arahota kwĩrwo na nĩ maũndũ aramenya nĩ etĩkĩrĩte nduthi ti kothi nĩ etĩkĩrĩte nĩyo nĩ igĩte ũguo no nyambĩrĩria akoiga atĩrĩrĩ kĩrĩa ekomba gwĩkĩrĩra mũno na nĩ mũcemanio wĩkĩtwo na tũgakena mũno nĩ atĩ mũyuthi nĩ agũthomithio gũtwarithia nduthi ĩno akona marũa na akorwo na insurance tondũ mbere ya nduthi gũgĩthũka rĩ ĩgĩkũgũithia na ũkorwo ndũngĩrĩhwo na ndũngĩthondekwo rĩ nĩyo hathara ĩrĩa ĩkĩrĩ nene mũno hau akamba akamenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ cikwaga kĩu kĩngĩ ekĩrĩire nĩguo tũrute andũ aya nduthi-inĩ arĩa aingĩ polytechnic citũ rĩu ũmũthĩ egũkorwo akĩrecruit andũ mathiĩ meke kothi cia moko na marĩkoragwo makĩruta kothi cia moko rĩ gwĩ polytechnic cigana Mũrang'a ndingĩkona namba no ingiuga rĩu harĩa hanguhĩrĩirie ta Kĩharũ rĩ tũtingĩaga polytechnic ithiĩte 9 haya kothi icio ndĩraigua atĩ mũrathiĩ ũgakora thukuru icio gũtirĩ arutwo gũtirĩ mwanake ararikia form 4 agaikara ũguo atiga ecirie ũhoro wa nduthi kana ecirie ũhoro wa kumĩra kambia gethe ĩtagwo gwetha science nĩamenyire atĩ ĩtagwo gwetha science atĩ gwetha science rĩ ta gũthiĩ gwĩkĩra ĩri ũguo aigua harĩa hangĩona mũtumia waima na kĩndũ matatũ-inĩ ya aima kĩndũ matatũ-inĩ rĩ mũtumia ũyũ amwĩre njigĩra kanya nguĩra kamũrigo gaka ndwarĩra harĩa aneo 50 aingĩre handũ arĩe kanuthu agũthire kanuthu aigue science yake nĩ aingĩrana that is the kind of life andũ ethĩ ta inyuĩ mũragerera na andũ acio wamatire tondũ mũraria rĩ nikĩo ona gĩtũmi gĩa gwĩte haha what is the thinking what is the mũndũ mwĩthĩ nĩ mwĩhĩrie na hĩrio nĩ maũndũ merĩ tutire twekĩrĩra
ego githomithanio wega kothi cia moko tarĩ kothi githomo gĩcoka gĩtweheria atĩ nĩ ũndũ twathoma na ngaria twana mathiĩ kũndũ marekera tũtaire na thuti na taire njĩra nĩ ĩrĩkũ atĩ mũndũ wa form 4 kumwĩra athiĩ yeke kothi kana ingĩre pole kwaja nĩ yetagwo Wajinga ndaraingĩra no ũrĩa ũcengire mamu wa na baba oka Nairobi ĩno rĩ athi mĩako-inĩ no kamĩako-inĩ rĩ akerũgamĩrĩra ndatuĩka bundi tondũ nani ndarĩkia cukuru rĩ ndaikara kwenda ona ngagũtirengara wega rĩ ndokire graduation ya mwanake mũrata wakwa KU ngĩtigwo nĩ ngari ndatigwo nĩ ngari ha gĩthũra-inĩ ibaragia na hau rĩ ararĩ nyuma fare gĩita na arata akwa ũguo mwĩkaga nĩguo gwĩka manjiri gwĩka atĩa ndathire koroga tugikoroga tugieka wega na mahiga nginya mũthenya ndĩ bundi utathiĩte cukuru ona ĩrĩkũ no nĩ ũndũ harĩa ngũkwĩraga mũyuthi etĩkĩre gwĩka ũndũ na tũkĩrĩrie kothi ici mũno tũciĩkĩrĩre tondũ twĩna andũ aingĩ mũno tũĩ matongete na kothi ici cia moko koguo kumia thirikari nĩ tie gũtereria polytechnic nĩ tũcoke tungĩtota kwe encourage njamba ici cia nduthi atĩrĩrĩ tondũ kothi ici nĩ irarĩhanĩrwo nĩ thirikari nginya ũkaheo nginya basarĩ rĩ mũndũ athiĩ gacukundi ka nduthi rĩ mathaa maya mangĩetereire ũngĩ nake athiĩ gacukundi rĩ agateng'era kĩrathi agathoma na ngoro nĩ kũhũra randa kana ngoro nĩ kaũndũ kegiĩ how can we encourage this youth tondũ kothi no ĩkamaruta thĩna-inĩ ũcio mararĩra harĩa nduthi-inĩ kana mararĩranĩra tũrĩcoka ũndũ-inĩ ũmwe information ciaraihĩrĩria rĩ hau noho thĩna ũrokĩra ũngĩthiĩ mĩcuki na ĩ harĩa haitũ Mũrang'a ũthiaga kũu kaigua makĩte ruga iria irario gatũra kau ona no macenjie no ndirĩ ndona na niĩ ndanoria kau mĩcuki tondũ nĩ nyonete tarĩu ihinda rĩtarĩ iraihu polytechnic yendia yũkĩte haitũ Kahuro kũheana flyers kwĩyendia no ndionete mĩcuki ĩkĩte kwĩyendia tiga wone ngari ĩyo yahiũka ũguo rĩ koguo information nĩ ĩkĩ atĩa tũmĩtware na matwĩre kothi citũ cihana ũũ mbeca irĩhagia nĩ ici kwĩna nyamũ mbeca cia kuma gwa thirikari tarĩu ũmũthĩ ũguo rĩ na pole ingiuga ũguo mũndũ akorwo nĩ ekũigua information ĩtaramũhutia tũrarĩ na maũndũ tũngĩhota gũtindĩka andũ erĩ atatũ kwa NYS no nĩ ũkiuga mũndũ akwĩra atĩrĩ niĩ kwa NYS ndingĩka atĩa ndingĩthiĩ kwa yuthi ndaramĩkua tondũ wathiĩ gũtuinwo ta borithi na ndũkuma wĩ mũborithi na matirĩ mamenya atĩ kwa yuthi mũndũ nĩathiaga agathomithio kothi cia hinya mũno ona kĩrĩa niĩ gĩatũmaga na iguo njugaga nginya ũmũthĩ harĩa ndarũgama ngamera waigua mwe kwa yuthi thiĩ nĩkĩ wĩ kwa yuthi rĩ ũgũthomithio gĩthomo kĩrĩa gĩothe ũkwenda kothi icio nĩ thirikari na burĩ tarĩu mĩcuki technical raigua ĩkwĩra gĩcunjĩ kĩega gĩa kuota kĩrĩa gĩkuo nĩ andũ arĩa mekumĩte kwa NYS na mũkabũndi o thukuru thĩinĩ na mũrĩhĩrwo nĩ thirikari kila kĩndũ ũcio nĩ mweke tũreka atĩa tũrate koguo kĩrĩa kiho nĩ information hatarĩ tondũ mũciari ũrĩa rĩrĩa mwana arĩ na tutina andũ aingĩ marauma 80 mũnyakane ũcio tutina drop out aingĩ koguo marathiĩ nginya high school koguo twĩna mweke rĩu wa kwarĩria category ĩmwe tu tietro atĩ nĩ ũngĩrarĩria arĩa matigĩire kona waregeire nginya 7 at least ni form 4 ũmũthĩ gũtirĩ na no tugĩre haha nĩ ũndũ wa assistant chief na chief wĩra maiko magĩtũthikĩrĩria angĩkorwo thirikari nĩ ĩratindĩkana na kuga 100% transition ya form 1 gũtikĩrĩ na mweke mũndũ aingĩre form 1 atigĩre form 2 thirikari wĩkĩte mathabu marĩkũ koguo mũndũ ũyũ arega cukuru cifu na mũthuri wa itũra nĩ macokio kũra mwana ũcio tũmũtindĩke thukuru tondũ wa kĩ ithuĩ tũgĩte mweke wa gũkorwo tũikarangĩte gũkĩra arĩa rĩ na tũkamenya ti kwega rĩ mũndũ ũyũ natoroira harĩa rĩ nĩ tũthikĩre tũmũcokere tũmwĩre nĩ ũrora ona wamũtindĩka no agakũririkana oige atĩrĩrĩ na tiga nĩwe tondũ wa kĩ akĩrĩ thoni mũno mĩaka ĩrĩ gũka ũkĩorio certificate ya form 4 na ndĩkarwo yandĩkĩtwo D kana E nĩyo ĩrendwo ya form 4 to prove no akinyĩte form 4 tũgũtware haya one of the tũtindĩkane na school at least kothi icio cia moko mũrĩ andũ ethĩ rĩ nĩ atĩa mũngĩgunĩka nĩ mĩaka ĩrĩkũ ya devolution tondũ ningĩ tũtingĩũka guothe Nairobi tũtingĩũka tũtinde tũkĩgũthagũtha ofici cia national mũndũ mwĩthĩ angĩgunĩka atĩa na mĩaka ĩrĩa ĩkuo kana opportunity iria ciĩkuo kũrĩa kwa county governments na nĩyo devolution ngugĩra hanjugi atĩrĩrĩ hau ndetera mũyuthi wothe wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ agima nĩ matige kũrĩa irio cia ciana batige kũrĩa irio cia ciana tondũ watho-inĩ nĩ mwandĩke wega mũno 30% procurement nĩ ya mũyuthi no andũ amena kambuni cikinyanĩirie rĩ na acio matendaga rĩ mũndũ athiaga akoya
mweri akabaya sister yake akamandikithia kambuni yake koguo hari ha 30% procurement ri urionaga hena kambuni riku cia andu ethi no ni cia andu akuru etiguraga ni nyo manaria cia ki ndanyita wale cia ciana koguo nguga atiriri tariu gwitu Murang'a tondu irungu haka ngata gavana witu ona mheshimiwa Ndindi Nyoro kiu ni kindu maturite makinyirite ndirikane mubunge gavana na twina kio muthi 30% amituritio na ni atwarite watho nginya bunge uguo no njuge gwitu Murang'a ri kwina mweke ucio muyuthira twinake itikirai ni ndigora muthondeke ngurubu tondu ngurubu ikoragwo ika utukaga gute andu hakiri tondu andu 10 kumera manyitane mareciria undu umwe mari yuthire undu ucio ni undu uria muritu muno kuhanika itikirai muthi cyber ini andu acio mena cyber urona cyber mundu raerewa ni ugutariria uria muku register kambuni na twasi register ri tucianirire tuge ni ciaya andu maramenyeka ni cia yuthi niguo ciathie tendering kuria county government kana gwa CDF kana national government tukorwo ru thauti ya twina yone na tunyitete turi andu anini ni kuria atiri 30% ri ehetwo ndira tugikiria mekeo mathirikari ni ma county ati mwanake to kwanyu Murang'a tondu bururi ukiri munene kwi mundu taikara Murang'a kwi mundu wi Murang'a kwi mundu wi Naikuru kwi mundu wi Nyeri kwi mundu wi ki mieke no ya kou ya mundu mwithi uria angika ona ringete gutegemea thirikari ni atiagirire gwika tondu ona gwo kwina mathina nigo gutire mawira gutire na yari wathikiriria ora igoma kiuga ni koru ndiro njira mundu kuga ti koru ni kuhenania rahenania katamba tikire tugicokeria thini wa studio twina mundu gucoka mwa mututa kama mututa ni mundu mwithi kuma kure county ni ya Murang'a na turariria mundu megi uhoro wa andu ethe ko mundu mwithi ndo nyandikire na ujuria kiuria kana unyandikire woni waku wa uria na mundu angigundika kana ona mundu maria agetiria maurito maria meko muthenya wa muthi tondu ndamenya mundu mwithi ni araiga jeshi ni hinyiririku jeshi ndeikaire wega turacokereria tha kahinda gatari kuraya Muthenya wa gatatu tariki 7 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa INooro Rũciinĩ makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. niguo gutigirira ngurwe ciaku ni ciakura na ihenya ciina ugima mwega wa mwiri o hamwe na gwitia mbegu na rua tigirira ni wacihe irio ciina minerals njiganu vitamins o hamwe na enzymes ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhĩrĩirie Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy. Can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Ndete karani na ndirenda kumuhikira niguo nduike wa family no niki mahira were uni uranyita niki hindi ciothe kiri uraria no karani niki tigana karani kuhikania twina mathina maingi makirite macio. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement.
Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ona nginya ndũmĩrĩri ũrandũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio nĩngũkũrĩte namba itũ SMS nĩ 2288 wĩ mũndũ mwĩthĩ nĩngwenda kũigua nĩkĩ kĩrakũhutia tondũ tarĩu he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ geithia mũtuota mũno na nĩ ũratũtarĩria wega mũno ũno wambete kuma Kahatia mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ ayuthi tumechoka na economic iko juu sana ati mũndũ mwĩthĩ nginya no menya tarĩu mũndũ mwĩthĩ rĩ nĩguo aracaria kairĩtu ga kwenda mwanake mũnini nĩguo aracaria gaciraga ka mũtũrĩre no nginya to basics ati ona no tware mũiretu Uhuru Park no tware mũiretu na hau ũguo garden iria ciina kwanyu Muranga kana gwitũ Kiambu kana kuothe ndangĩhota na nĩ mwanake mwĩhoko hatiri naigua economic iguru mwanake tocio ngĩmwĩra atia na rĩngĩ nginya nĩ athomire na nonire rĩngĩ tuonire andũ aingĩ mũndũ athomaga high school agĩthoma na mwĩhoko mũnene mũno rĩngĩ nĩ agateithia itũra rĩakwa kana mũciĩ wa kwao no nĩ aga nginya wĩra rwĩkarĩte mũciĩ where do you go from here ndikana umete kwĩ macani kwanyu gwitũ nĩ kahũa gwitũ nĩ gwa kahũa ndekire ũguo tondũ thĩna wa mũyuthi ningĩ rĩ handũ tũkũcokia kinya thutha harĩa aciari arĩa twĩ nao mũndũ ũrĩa andũ arĩa niĩ twathomete nao secondary school rĩ njerete kũndũ gwĩtwo Kangema kuma Gĩthambo kwambata kũrĩa kwĩ majani andũ acio twathomaga nao nĩ thiaga makora tondũ arĩkia cukuru kwĩna ũndũ egwĩkaga gũtua macani kwĩna kĩndũ economic activity majani mekuo no mwena ũrĩa kahũa gathirire rĩ andũ acio ndũkũmona mathire kwĩhang'ĩra na Nairobi kaũndũ kangĩ na kau ingĩenda aciari maigue mũndũ na niĩ ngĩaria ho wa yuthi ĩna gap nĩ 1935 no andũ arĩa makoragwo matecekete mũno rĩ nĩ mũndũ wa kuma mĩaka 25 35 tondũ ciru nĩ hĩndĩ aretha ũguo roiga no ahikanie no akĩhikania rĩ na aciari manjigue haha nĩ atĩ nĩ andũ aingĩ mũno ararĩ ena mwana ũrarĩkia form 4 ũmũthĩ no mũndũ ũcio ndonetio handũ angĩhanda kĩhũa na gĩtuĩke nĩ gĩake mũciari no omĩte na mũgũnda atĩa acio no ũrĩ ũmĩte na mũgũnda ũcio koguo ikinya rĩa mbere tondũ ngirigaca nĩyo ĩkĩrĩ mbere tondũ gwitũ nĩ kũrĩmagwo mĩciri nĩ kũrĩmagwo mboga maũndũ mũndũ angĩka ona ta nira ndagĩtinda agĩtua mĩciri koguo nona he kaũndũ kangĩ ndĩreka mwanake nĩonio gacunjĩ gake na rĩu tũtikambia debate atĩ mĩgũnda nĩ mĩnene kana nĩ mĩnini o ũcio wĩkuo rĩ nĩ ĩkĩ atĩa ona kũrĩa gũtarĩ na mũgũnda rĩ kana kũrĩa kwĩna andũ matarĩ gũtarĩ na ciana no ũkombore koguo nĩguo tũkorwo hena ũndũ ũngĩ tũreka tukiuga guo tukiumĩra hau rĩ coka tuge atĩrĩrĩ na kiugo kĩu nĩ kĩrathiĩ gĩthirĩte mũno nĩ kuma hĩndĩ ya Moi wa Kibaki atĩ mwana wakwa nĩ arĩkirie cukuru kũrĩkia 8 kwarĩ kũrĩkia cukuru form 4 kwarĩ kũrĩkia cukuru mwana tutiga rĩu atĩ gwetagĩrĩra mwana kana nĩahĩtũkia thi university ĩkoragwo kũrĩkia form 4 nĩ atindĩkwo at least mĩaka ĩno ya kuma 18 nginya 25 rĩ ona tena tũracirana kamwe gakang'etha hatukaiga atĩrĩrĩ no ũrĩa gwatwaragwo mwana wothe arĩkia form 4 agatwarwo atane the university agatwarwo kothi ya NYS rĩu gũkĩgĩa watho atĩ mwana wothe arĩkia form 4 akamba gathiĩ TVETs ona atarĩ athiĩ university ta imagine mwana wa university wa haha athomete rĩu araikara hall ta Stella Winja ndĩgũtirĩ Stella Winja hall haha university ya Nairobi kana hall 2 gũkũ Nairobi hall 2 nĩyo ĩgũthondeka no athondeke ngari kana no athondeke nginya nekĩtega plumbing course atĩ no ikũrũke harĩa Nyamakĩma athondekere mũndũ ngari na bado hĩndĩ atarĩ kĩrathi Saturday na Sunday ũkona kaũndũ kangĩũreka you see tweherie mentality ya rĩrĩ atĩ nĩ ndĩrathoma nĩgetha ngandĩkwo wĩra ta wa gĩthĩnji wa thuti na tai tuthe tũngiganĩra ha tarĩu hanĩ mũndũ ũmwe nĩguo tarĩu nona ũguo toguo atarĩria tarĩu ciũria ciahana nyingĩ mũno ũguo atarĩria rĩ tucenjie kuma handũ hangĩ tondũ ũyũ nĩ mwana mũyuthire akiuma harĩa secondary ũguo nĩ mwana no nĩ kwaingĩrĩre kamũtugo kangĩ akiuma harĩa secondary ũguo nĩ mwana no nĩ kwaingĩrĩre kamũtugo kangĩ atĩ akĩrĩkia form 4 nĩ computer arĩkia ka computer na nĩ njega tutiramĩrega cia kũiganĩra nayo computer no ngĩmĩmenya na ndĩragũteithia gũthondeka kĩndũ gũtirĩ ũndũ in fact computer nĩ ya gũgũteithia kosi iria ingĩ ũgũthiĩ kumia hau tondũ ĩyo nĩyo tũngĩgaritara rĩu rĩ ũkorwo nĩ ũrabiti maũndũ-inĩ marĩkũ tondũ tarĩu ona ngĩya computer rĩ tarĩu mwana wakwa nĩ ahũthagĩra thimũ na nĩ mwana mũnini gũtirĩ ũtiganu wa computer na thimũ na mwana ũcio angĩhota kũmenya kũhũthĩra computer na gwĩka indo ta interior design kũ design kĩndũ that is now rĩu tũngiuga rĩu nĩ computer nĩ ya wĩra ti ya gwĩkenia rĩu andũ mahũthagĩra kũmenya computer amenya gũsurf na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ma social media na tũmenye hakiri tũraria nacio rĩ cia mũndũ mũnini rĩ ici ndithi maratwarithia rĩ ũti mũndũ twarĩtwo cukuru nĩ mũndũ aca arabundithio nĩ mũndũ tabundithio nĩ mũndũ nĩ squad koguo twĩna hakiri njega mũno cingionio
njĩra cingĩonio njĩra in fact tarĩ ure mũndũ oiga kahũa nĩ gathirire niĩ akĩrĩ woni wakwa na no nyende ũguo tũcoke maũndũ-inĩ macio kahũa gaitũ gathirire kuma mwaka-inĩ wa 98 gathira ta kuma wondi ngũgũtarĩra Wangũ na Kĩanda kũndũ gwĩtwo Mbiri gũtirĩ na ũngĩthiĩ nginya Gaturi kwĩ mĩgũnda ũkora cina kahũa koguo nĩ kuga kahũa no geke atĩa no gakũre koguo kũndũ kũu nĩ gũcokio kahũa tũtiĩ kwarĩria ũhoro wa mbeca cia kahũa nĩ nini kana nĩ nyingĩ tondũ wa itũmi igĩrĩ mũndũ ũcio ũtarĩ na production hĩndĩ ya kahũa rĩ ona karĩhanwo na ngiri ndarĩ kĩndũ ũyũ wĩna production kangĩrĩhwo na ngiri rĩ no wĩna kĩ wĩna kĩndũ koguo indo icio nocio cirĩũka inyite andũ aitũ tarĩ we wanjĩra wĩ bundi wa mahiga kana wa moko bundi ndarĩki ndĩ bundi wa moko koguo we nĩ bundi no ũhote gũthondeka nyũmba gwaka nyũmba ya mahiga no kũgita itagĩ kũgitĩra tondũ nĩ ya mũndũ wa carpentry na joinery no kũgita itagĩ kũgitĩra kura kaheja baya nyarĩkĩra haya njĩra atĩrĩrĩ mani mũndũ aratũre mũndũ wa moko gũtirĩ ndĩ ũgetĩkĩra gũtuĩka bundi tondũ mũrathi mwarikia nyũmba ĩmwe ningĩ ikara mĩeri ĩtatũ ũtarĩ wona gũtarĩ guoka ningĩ science ĩngĩ ya kĩbarũa yani kwĩna mathĩna maingĩ mũno andũ aya maragerera na mũndũ na family atĩrĩrĩ rĩu ũcio ngũmũcokeria ndĩ haha ũguo rĩ nĩ hega mũno tondũ mathĩna mangĩ mena ayuthi rĩ solution ti andũ angĩ aca no mwenyewe ni no igwa ndokire Nairobi ĩno ti gũbanga koguo mũni atĩkĩre atĩrĩrĩ gĩcagi rĩ twĩ gĩcagi-inĩ rĩ nĩ nyũmba ĩrĩa ndĩraka na thimiti 5 ciathira ngamba ngathiĩ breki no nĩ kũ wĩra ũcio wa mwako ũrĩ nĩ kũ wĩra ũcio wa mwako ũrĩ niĩ ndatũra Gĩthũrai haha na ndakĩrera mwana wakwa wa mbere mĩaka 7 ndaikara haha Gĩthũrai niĩ mũthenya ũrĩa ndoimire itarĩ wĩra nĩ wĩra niĩ itendire gũthiĩ kĩbarũa itagũthiĩ kĩbarũa tondũ nyũmba ĩno yarũgama rĩ ĩno ĩngĩ nĩ ĩrakwo ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrenjerwo mĩtaro haha nĩ hagĩire gacukundi ga kwambatia mahiga ndũgacagũre wĩra ndũgacagũre koguo nĩ atige kuga atĩ ndũngĩtũra kĩu kĩngĩ kuuma mũndũ wa moko gũthiĩ bundi hatirĩ handũ haheo certificate na wĩra ũyũ nĩ mwega mũno ũkĩrutĩra gũkũ mĩjengo-inĩ we nĩwe ũĩ atĩrĩrĩ wathiĩ kĩbarũa rĩ wĩ wako nĩ bundi ihiga ũkareka athinge we tondũ nĩ wenda gũkũra rĩ ona we wa kabirũ oya gaciko mugeta gate gaciko kaga gaciko ka mũthanga ga gũthinga rora kabirũ iga mahiga wega wathi wamenya nĩ ũramenya rĩ wagũra tũindo twaku rĩ mũthuri ũrĩa ũrakana harĩa kona rĩ rĩu eherera ũyũ ũraiga wa moko nĩakũhe karũgiri eherera ũyũ andũ ha nyũmba nĩakũhe karũgiri ũkambatie ũgũthiĩ ũguo wĩke atĩa ũtuĩke bundi niĩ njĩraga andũ rĩrĩa ndatuĩkire bundi rĩ no sɛ itindarokire ngĩgwa acio mũthĩ nĩ ndaruta wa moko ngĩrwo nĩ contractor mũrata wakwa etagwo Karume wa kũrĩa Nyĩrĩ atĩrĩrĩ ũgwaka rũthingo rũrũ na ndigũkũhe mũndũ wa moko nĩguo wathũkia thimiti ũcio rĩ ndũkũrĩhwo niĩ nani ndarora kabirũ okire ikarora ũguo thaa 7 rĩ akiuga rĩu mũndũ waheo kĩ wĩra wa bundi kumanagia hau rĩ ngĩka atĩa gũtuĩka bundi koguo maũndũ maya rĩ tũrĩ ayuthi rĩ nĩ tũherie guoya maũndũ-inĩ tũherie guoya maũndũ-inĩ nĩguo ndũgũtũra wĩkanga no ũtuĩke ndereba okorwo ndũgwĩtĩkĩrio gũtwarĩo nĩ ndereba rĩ kwĩna ndereba ũngĩ mũrata waku na ndũrĩikanga rĩake ũngĩmwĩra reke njĩke atĩa reke ngũpakĩre ngari ngũpakĩre Ngai nĩ atũhete hakiri njega mũno ũngĩakwenda kũgĩa guoya kũgerekania mũno hekada wajira warĩ Gĩthũrai gĩa 44 kana gĩa 45 he mũndũ wa 44 ranjĩre ta Maina sadly our opinion as citizen kana maoni maitũ kana wendi witũ tũrĩ andũ a Kenya are on the bill watho wa mweru are really not ours but that imposed on by our political leaders ati maundu ma turero twikeri ti ona tiweciria maitũ na tiwendi witũ ni watongoria hii finance bill tuelezewe vizuri bit by bit ndio tujue msimamo tunafaa kuchukua. These are critical times and we can't just be following politicians cluelessly. Niguo kugete kwaja mundu ucio ri na statement yake njega uguo ndimurikania kaundu kamwe oko ni athuranire ri ni ahitukirie mahinya make kwĩ mũtongoria ũcio athurire kwĩ mũtongoria ũcio athurire ona kada ndamuthurire mũndũ ũcio gĩtĩ-inĩ nĩwe wĩna sovereign power nĩwe sovereign power yes koguo rĩ tigũmabuata ithuĩ tũtirĩ ho atongoria aitũ nĩo tũkwĩra atĩrĩrĩ ndetige kuga tũtigũbuata atongoria aitũ cluelessly nĩ twĩre atongoria aitũ atĩrĩrĩ nĩ matige gũbuata mĩrengo gũtarĩ na hakiri ciaku ũraikia handũ harĩkũ ũraikia handũ tondũ tũtirĩ na wĩki nĩguo tũrakĩonire gatagatĩ ka analysis yerekĩtwo ya bill ĩyo atĩ gũcemanĩtio na andũ 100 andũ 80% nĩ marakorwo maregete nĩguo no andũ acio na yahĩtũkio nĩkĩ megwĩka hatirĩ no hihi rĩ
ana marathiĩte mbere ya komiti ĩyo rĩ wathiĩte na handũ hamwe haragutura tondũ ndonire andũ makiuga ĩkĩrwo o bill ĩno atĩ iganda cia thimiti rĩ nĩ ikũhinyĩrĩrĩka ndacoka ndĩrona ngĩru acio a thimiti maimĩra maiga atĩrĩrĩ tũkũheo mawĩra kũgĩa kwa nyũmba ngiri makiri rĩ nĩtwendia kwendia thimiti kũ nĩtwendia thimiti rĩu nona information ya andũ erĩ tũraria ũhoro wa thimiti na nĩkĩo rĩu ĩgĩtwo rĩrĩ interest groups nĩ cirathiĩte interest groups ithuĩ twĩna interest nĩkĩo tũrenda kũũria ciũria citũ I think oguo ũraiga rĩ kana oguo mũndũ ũyũ araiga oguo Maina wa Gĩthũrai 44 rĩ na nĩ mũndũ mwĩthĩ ngĩciria rĩ nĩ tũtarĩrio ũhoro kiugo gwa kiugo na ndĩgekĩrwo njago niyo ya kwarĩrio mbunge kana mawakiri nigetha tumenye haya kiria kĩngĩ mũndũ arakwĩra I like the talk aranjĩra etagwo mimi sichagui job nitieni job mimi I'm discharging from NYS last month ekwa NYS last month nyathiĩte kothi kuga rĩrĩ tondũ meko discharge kana mekuma rĩ kothi ekuoya rĩ nĩ okĩagũre kabiro na toolbox okĩingĩre kothi okĩingĩre mwako-inĩ na mawĩra-inĩ ma mekũra nĩ egũthũkũma nĩ ũndũ ũcio rĩ he mũndũ woimire mĩcuki ekĩte kozi makĩnjĩra tũgerie kana no aingĩre NYS rĩ ndamũria atĩrĩrĩ kaĩ athiĩ NYS gũthiĩ gwĩka atĩa no kozi koguo twĩre mũndũ wothe wĩ TVET-inĩ atĩrĩrĩ wĩra ũcio ũreka kũu rĩ o ma ndũgakora handũ ũkĩwa apply atĩ nĩ apply tũka we nĩ ũgetĩkĩra ũthiĩ na kũu wĩ wa plumbing thiĩ kũrĩa ũrona nyũmba ireka atĩa wĩ wa thitima koguo andũ nĩ metĩkĩre kumĩra tareke ngũrie tarĩ mwanake aranjĩra atĩrĩrĩ ndikani mwĩritu kana mwanake ndĩna mĩaka 19 so 19 nĩ mũndũ mũnini na ararikirie seaplane ararikirie last year na aragĩa seaplane I don't know what to do and my mom is single na gwitũ nĩ kĩgumo rĩu njambate ĩyo kana mũirĩtu ũcio rĩ wĩna mĩaka 19 wĩna seaplane ararora kona mamu ũrĩ ndarĩ kanyamũ ndagetha kũmũtwara kothi mwanake ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa kana mũirĩtu ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa mũndũ mwĩthĩ kaũndũ kega mũno kareka thikũ ici andũ mangĩtĩkĩra kũhũthĩra positively nĩ mũirĩtu mũnini kana mwanake angĩthi itũra-inĩ rĩao rĩ one mũndũ ũyũ wĩ mbere yakwa mwanake kana mũirĩtu nĩ acikanicaga maũndũ rĩ kwĩna mũndũ ũguo ũranyitania maũndũ athiĩ mwĩre atĩrĩrĩ no nyende gũthiĩ technical fulani kana gwĩka ũndũ fulani andũ mekuo rĩu ũmũthĩ willing tondũ oguo tugire gĩthomo kuma gĩakĩra 100% transition hĩndĩ ya gĩbaki andũ nĩ mathomagire rĩ ũrakora itũra rĩna andũ 20 atĩ ũngĩthondeka group ya WhatsApp andũ acio nĩ megũkũnyitĩrĩra ũingĩre cukuru ũcoka gũka gũtuĩka nĩ waikĩrĩrio nĩ CDF aguo rĩ nĩ ũkorwo ta rĩu he mũirĩtu ũrathire kĩrĩre women haha nĩ ndamĩona kũrĩa mwĩki mwĩhoko ũcio rĩ aracangĩirwo nĩ arata tondũ nake aracokerete form 4 maita matatũ nginya ahĩtũke koguo arata nĩo marekire atĩa hatirĩ ndigũkwĩra he ciringi ya mũtongoria no ndĩgwĩte atĩrĩ na twarie ma kothi cia TVET cia moko rĩ mũndũ nĩ athiĩ akaheo basarĩ kana ũkaheo mbeca nĩ thirikari ũgacoka ũrengwo koguo kwĩna help ĩgũteithia koguo no twĩre na mwanake tũ kana mũirĩtu agĩciria ũhoro wa kothi cia moko rĩ andũ agĩikara tondũ nĩ mĩaka 19 that is a critical time na nĩkĩo raigua akĩũria ndoyo ũrĩa gwĩka nĩ athiĩ kothi nĩ ambe aingĩre polytechnic ĩrĩa ĩhau hakuhĩ nake na kothi kau no gagũteithie gũgathomera kĩrĩa wĩriragĩria in fact maũndũ maya na tũmere tondũ tũrarĩria group ĩrĩa ĩtetwo nĩ Facebook na wanjĩra harĩa haritũ mũno nĩ mĩaka kĩ 25 ũmĩringithie 35 ũcio nĩ mũndũ wambia kũgĩa responsibility no rĩu group ĩno ya kuma hau thĩ 25 mĩcoka 18 rĩ ĩyo nĩ rĩu andũ marahenania mĩtandao-inĩ atĩ mũndũ akahũra na gĩkari kĩnene maica ma maheni no reality ũga gũkũringa rĩ maica nĩ mekire atĩa nĩ mathire koguo nĩ twĩtĩkĩre ma atĩ mũndũ arĩkia cukuru rĩu gũtirĩ mũndũ atengagĩra mĩindi-inĩ nĩ ethe hagũthiĩ Terongora nĩ wacira wega mũno anake tu na airĩtu maingĩre TVET national ones in Mount Kenya region and Nyandarua and Nyeri then every county has TTIs and TVCs TTIs ni technical training institutes TVCs vocational mũndũ Jacob Karari akoragwo kwa NTSA anjĩra discussion ĩno nĩ tũrenda twĩkare nayo twarĩria na keitu tondũ tweherio na wanasiasa nĩ twĩre mwanake atĩrĩrĩ mwanasiasa no mũkamũthura gĩthurano no gĩoka 2022 no mũgathura mũndũ no we gwaku nĩ gũgabatara kũrĩo nĩ ũrabatara ũtũũro waku thirikari agĩrĩire kũ aid ndirarega but sometimes our thirikari nĩ ĩriganagĩrwo nĩ andũ nĩ ĩriganagĩrwo nĩ ithuĩ tongoria tarĩu kiugo kĩhũthĩkaga rĩ na kiu nĩ njiguaga ngaigua tha mũno mũndũ igĩte atĩrĩrĩ twathurire ng'ania nĩ agoka ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ agoka after mĩaka igana 5 ũramweterera mũndũ ũrarĩhwo o mweri koguo
ingiwa andu maiko na thauti ri na twikire nginya kanitha haha na no njuge kanitha itikire igatongoragia maundu mamwe tondu kanitha guti hindi ukinya iriganirwo na ndi uko na interest nene maundu-ini ni itikire kwariria aciari aitu na ayuthi andu no ayuthi yao mundu ni orio wikite atia tau no jokie mutungatiri wetagwo Solomon wa kanitha wa ACK haragatuya agicera oro uguo akona kimwana kina macio kiraria muguka makeria kigwe mundu aga nitarashika maundu guthie cokire kuigwe na B minor twekire harambe na thiku ithatu wetokoretwe mutungatiri uyu agithie kagumo umwe mwarimu wa secondary wow ucio niguo hinyora wina tungatiri njeri atungatiri na society at large rugo ucio niwe mwitikie muno ndari horo wa mundu uria opinion shaper mwitikie atikiwa arakwira ri ni kiama ni turakire nyumba nyingi muno hindi ya campaign igwakira andu nyumba njega uri raigwe ngi acha no cirika kanitha mutungatiri wina kareo ri gitoka kiu ri ungikora na bico mwire mundu ni aragwirwo ni nyumba ri egukwira tara material na ndukanagwete tondu kwa andu mendete gwika wega no mari ona guku no mahuthagirwo ni ateti hindi ekatea hindi ya campaign koguo thina witu no ithuĩ tukuhota gwisovera hata tsoka hare hatenda wajira taru kwa nyona kwa Muranga kwena tenda cia county ria ciagire kwa 30% kuri mbeũ njithi mundu ajira urua atenda icio ri kwaga kurihwo na etagwa wandiga wakiaria ugakora ati mundu mwithiri tofeca thie to ndai na collateral ndai na mbeca cia kuruta wira ucio nigetha acoke arihwo ri ugakora kana no kugie mawatho tofauti ma the open groups na ma andu ayage special interest group na turari horo wa andu ethi na andu are mena mawathe tondu matiri na capital ona taru angiheo gabarabara gwikira maramu nitugeta hata njira hanyu gicagi hetagwo atia kia ena bara tumitaga ya mukoyo-ini nituge mukoyo-ini ri mwanake wa miaka 25 ri kumuhe ekire anange winitenda gwa county ri umwire ekire egukora mbeca cia mundu aitinge kuruta ku na mundu abako niyo bithi ndutiko tendaga capital kuruta ku aiko ni ku access credit through aciari yake kana arata ake ri acoke age kuriho mwanake ucio wa mutiga ku maundu meri yes ona ira mwathomaga njirago wa githĩnjire o hau kinyete ri hari mundu na igwo gitariria ura wanathio kararo hana ni tunditekete nie iyo niyo anja yana kiacio riria aroiga uguo ri na ni arangenia tondu ucio ni mundu ona kana oimire riria aroiga uguo ri umuthi ri ku mundu arihwo Mombasa o muyuthi o thina ni arekite ata aragereire ndakageria ukiexpect handu na hanini njira huthu ukota gukorwo mithiete uguo no ngwire atiriri koragwo kuo gukirito hakoragwo kuo gukiagira korwo kuo giginyana kama wara njiri tukamuheriri tuturagio ni kuyumia na gutikwendeka mundu wa gukua ngoro na ihenya ora kamwe ngethana nigua hakiuga uria ngahewo kibao ngari mugikunjo gathabari kwa gutariria ri ni ukuigwa atiriri ti uguo ramuno umuthi ha Rũciinĩ ni agiginyani turona phase wona uguo kona tari kwega nona thutha ri ni ndarugamite gite gia senator ukuria Muranga na njiraga andu o muthenya ndakiumire gathire wa ciringi 20 o muthenya no ndiraginya na maundu meke atia mekike o hindi urathi ni rwatiriri ndungihota ungithikiria gathauti kau kando ngihota ndungikate rathi kugo muyuthi ni ikari oi tutigukwirira gathabari kanyaroku umuthi ukiinuka ri urugame haria sabasaba nona sabasaba ugithie mundu tawo Charles hekarete o Charles wa sabasaba ona ukora gwetereire tondu ni njui ni egukumenya tondu arakwirorera aranjira nginya jecia acokanirie jecia hau sabasaba mathikirie ndereti o muthi kuzuza the conversations andu mekwenda na tuhinyiririe andu metikire kuya kothi cia moko aikorwo wiriragiria gwatuika wakiri no utuike fundi besira thukuma cia fundi kurihire university twina wambui nyutu athomire wakiri agika agithomithia koguo twiri andu atiriri no ma message ire yagireire we muyuthi muhara otoguo Charles ni brother ya leader majority wega mututhikiriirie ri ikarai muwi maundu ma matingikwo ni mob ndukurera family na mob ati muri othe tukoiga ti kwega maundu ma ni ma mundu eki mundu kiumbe haya no ageje ni mundu gwitwo Timothy Murage we ekite agronomy ni agronomist ni kuri marimaga aimire ko Kirinyaga kuri mana kuri Laikipia tondu aigire ndekwenda ati guthi kwandikwo ofisi ati tondu no athoma kothi koguo nginya kothira mundu rathoma a decide we mwanake kothi ungiyandika
to nginya wandikwo na macoke metikire undu ungi na kau niko gathiri kanene muno na ngwete na ritwa toirute ni gabani rugo akangata yes maundu maingi wi muyuthi amentaga andu amechuki makigraduate akamera weka thitima guthi wethe wira wa thitima no wage no tathi ukore mundu wina wira wa thitima akiroka kibarua mwira atiriri mwende ndandinde ngiguteithia ninyona ni unogaga ugucie waya na ndagakurihe ni saruni thiutinde na mundu wa saruni wikete kwirutira wathi werutira ri wira ucio no wa direct tona guko proof ni uiri mundu gukwandikana rita ria mbere ni guthondeka njwiri icio nicio ciria gukuria yugi korute bure ona kwenjwo kau ni njiguaga hinya guthi kwenjwo ni mundu itoi in fact na njiraga andu kindu getwo kirabu mukawa na kinyuthi na saruni ti biashara yaku acha ni ucio utungataga andu handu hariku hau daru Rũciinĩ wokĩra ũguo waringa INooro TV ona nĩ njĩra wagĩthĩnjĩra Kamau rĩ ũiguaga ngathĩti waikara ũguo mĩke atĩa nĩ kũmĩenda kũmĩrorera ũrĩa ũmĩiguĩte na ũramenya andũ acio he kaũndũ megũgũteithia agĩtũrehe ngogo yo rĩ no rĩrĩa cenjetie ũguo nĩ ũiguaga ta wataba tondũ harĩ kaũndũ karĩa wĩkĩte atĩa ũmenyerete koguo mundu ni athi prove mundu ni oi atarehito nginya kibeti kia Murang'a gya kuma kuria gituge no kibeti kikihangagia muno turenda ngoro icio kiagira ni gikenu turenda ngoro icio ni gikena ona Joshua Mwangi wa Gaturi ona kenya akena ni ure mwaria ni ure gwitungumania asante Kamau garana yaku ĩ haha garana ngajagirite buro turehete raini wega muno thank you buro muturerete no ri yuthi no wamirora ri ni renda kwaririo o enyewe ri ni marenda kwaririo gukaga kumariria andu mangiaraniria ri moimitio haria mundu akoiga atiriri ona ni kuginyana ndekire atia ndagiginyanire no njiri acio magiginyanire magikinya ri ni wendete kwaririo na ndwaririo wihugure na thutha no kihugura na thutha wariria andu aya ri tiga kumahenia ati no kwagire mere mundu etungumanie merema iyo no iriruta kana ni kwenda kwirwo kana ndekwenda kwirwo no na iguire tondu no miaka ya turatura guku ri aikorwo gutura miaka igana thi no uko ikarete thiko 36 na magana haiguru kugu ti nyingi na turaiga mundu tumwire matondu wa riri na nakagapu kau tugane kanini muno kugu negirire aheo riboti igutuma atue matugo make thank you wega asante sana thank you muno mundu gwitoka Kamau Mututa wacoka geithania na ndakwenda ndukaituke haria samba samba tagithite chao samba na jeshi yothe ya Murang'a na ugeithania na Democrat na wira kule county ni ya Murang'a tuma na mundu ugwitoka Kamau Mututa tukuroraga maundu megie uhoro wa mugambo wa mundu mwithi na we mundu mwithi ni ngukuhinyiriria wega agora rikirie form 4 na ngo muciari mwana akwera rikirie form 4 handu ona ngodere yaingira university murute ni agienaga kothi kange muteithia ata ona agithomagira kiria eriragiria tondu kiu nikio kingituma akinyanire haria tondu no githome na wage nginya wira ona wina degree nyingi ni ukukirwo ni mundu wina kothi ya moko Kamau ana njira maita maingi ona tukaria haha gutwarithia andu thiti kothi thigia na kothi ingi ona twarithia andu wina kothi muhuko Kamau rikia ni njoke na mohoro no na ndingiongera undu ungi gutwarithia andu ti kothi niki arafu no atukua na nduthi arafu that's the question arafu iria cigathira arafu yathuka wahurwo ni ho githuri kwa ndu gitura ndu wa githuri miaka-ini iria yakuire miaka iyo ti kothi